Wakenda mohoro makinyaniru na mathuthuria tikoge ni guko gwa Kameme TV. Uyu ni mutamburuko wito wa mohoro imwe kwa imwe kuma DSM Place tugikihoka ni wagitinda thayo tukwamukira na moko meri tukoro twikimenya maundu ria matinda makegari urago ku bururi-ini na nja wa itoka cia Kenya no kwa hinda riri twambe tumurike mamwe mamaria tukuhariirie. Mubuge wa Tiati William Kamket kurekererio thutha wa kuhugwo mahuri shegio hagukuo giteri mwena wa Kapedo urere kamite ya IBC ikirete mukode atumwe waria maroragirwo ni afitha wao. Mwili nimesema alikuwa anaonekana kichwa ikiwa imefura kuliko kawaida. Shuria nyingi kwiyumiria cigiga kukia muruto umwe wa form 1 thiini wa county ya Embu uria kurerekana arakuire thutha wa kurira maafitha wathani aria maratafanagia mugururio wa ruto aria matacokete thukuru mwena ucio. Ruhonge ruorathi wa riera kuria Kenya icigo-ini itiganite guikara mariceba ni undu wa mbura nene ritanyitwo kura guku bururi-ini. Kama aliweza kusaidia kijana kutoka Kenya, kutoka Pokot, najua kwamba atafanya kazi kwa watu wa Amerika. Natore na ripoti ya Jonathan Rotino riokoretwo na ngwataniro ya hakuhi na president wa bururi wa Amerika Joe Biden na tugukorwo tukimurika matanya make hari utongoria wa Biden. Mutamburuko wito wa mohoro ni wagikiambiriria 21182 no twaririe mwena wa ndumiriri nguhi mwena wa Facebook ni Kameme TV Kenya na kwa mwena wa Twitter ni @Kameme TV Kenya. Nijetagwo Nungari hando-ini ha Gathoni wa Ng'ang'a na tugekire na Wanjiko kana tugekire na Wangoi wa Mwangi. Kuri na wagago mwena wa Elgeyo Marakwet thutha wa kwirikana ati aicia mahiu ria makoretwo mwena wa Kapedo marorira mwena ucio kurumira frigisheni hiyo iria yambikitwo ni thirikari mwena wa Kapedo maya mokete orira naguo thuthuria uthiete na mbere gutafanio na muno makiria ukirekerio atongoria ria kurekwirwo ni makoretwo magiakiriria ngui mwena wa Kapedo. Waithira wa Kihara na ripoti ino makiria. Hagoku wa ugiteri mwena wa Kapedo riu no woete mwerekera mweru thutha wa kwirikana ati aicia mahiu aria marethanwo nao mwena wa Kapedo maya gukorwo mathiete kwihitha mwena wa Kerio Valley kaunti ya Elgeyo Marakwet undu uria riu ucungiriria haho kuri muingi wa mwena ucio. And the criminals do that because one, they want to confuse the security agents so that to divert their attention from what is happening in Kapedo. Kurerikana maretharire thutha wao kuiya mahiu 70 kurumirira firigisheni nomu iria yambikitwo ni thirikari mwena ucio ya gwethana na mutafanya wa njuragano ya afitha wa GSU muthi wa kiumia na andu angi 6 aria miri yao ironekanire tetwo mwena ucio. That we still have a security team led even by the MP for Segor who has been helping us. They have told us to stay calm as Marakwet people as we wait for them to recover all the animals and be escorted by security agencies to be brought to Marakwet. Muthenya wa keri kiumia giki minista wa ugiteri wa thiini Ndagitari Fred Matiang'i ni augire ati thirikari ni gwethana na amwe a atongoria aria mareciриrio gukorwo manyitete itemi hari uhaguku wa ugiteri mwena wa Kapedo. We will look for them. It doesn't matter how long it's going to take us. And it does not matter what resources we are going to use. We will get them and bring them to justice. No muthi mubuge wa Tiati William Kamket atinda kihugwo mahuri ni maafitha borithi ceceni-ini akileleshwa thutha wake kunyitwo ni maafitha borithi na gwikio ngono umuthi rucini ona gutuika kuringana na wakiri wa Kamket Cliff Ombeta aguthuthuragio iguru rigie njuragano yahanikire miaka 6 mihituku o mwena ucio wa Kapedo. The facts are not clear because even the officers seem to be trying to, it is a fishing expedition. They are not certain what they really want. They are not certain what they are looking for. They are not certain what exactly they wanted from him. And as a result, they have now released him. He has gone out on police bond.
Kamket niatanyitwo guthi na mbere na guthuthurio makiria muthi wa keri kiumia giukite agitanywo gucemania na munene wa ruhonge rwa DCI gitaru-ini kia Rift Valley. Maya makihanika nayo kamiti ya ithurano na mihaka IEBC nikirite mukonde kuona ati umwe wa tandatu aria miri yao irakorirwe tetwo Arabal ni abitha wa kamiti ino. Kuringana na ndumiriri iria rekereirio ni IEBC yugite ati atandatu acio makuirwo kuma Chemolingot na gucoka guthie kuragirwo mwena ucio wa Arabal. Oho muruti wira kamiti-ini ya wandikani wa arimũ TSC niekiritwo mukonde gukorwo arari umwe wa tandatu acio. Paul Kosgei ekoririo gwatini ucio riria athiete mihango-ini ya kiwira gutungana na mwarimu mwena wa Chemolingot na uthutha wa gukinya kigirio ngari-ini muthemba wa Land Cruiser iria yari na maafitha 10 a borithi na oho kwari na andu angi 5. Family yake igitariria mitangiko iria mari nayo. We have a lot of questions that no one can answer us. Niko na watoto wanatoka shule saizi. And I'm just praying God to give me strength because of them. It's really painful. Paul ameua na hakuna mtu. Paul anachua. Paul is very jovial. Hakuna siku ya tabishana na mtu, akibishana na mtu anaomba msamaha inamsumbua. Lakini leo watu wamemuua. Wacha Mungu atawalipisha. Handu-ini ha Kameme TV Getwa Waithira wa Kihara. Thegio Waithira ni ndeto ragithie na mbere gwikũnjũra ntukorwo twikimurikithia ndurumeni citu mwena ucio wa Kapedo ndumwe na kaunti icio iria ikoretwo igikigwetwo ni undu hukuo ugitiri nigetha twikurehere maundu reme ugithie na mbere gukigariura. Tugithie na mbere ni ati kuri na ciuria nyingi ciyumiritie ciĩgiĩ gikuo kia mũrutwo ũmwe wa kĩrathi gĩa form 1 thĩinĩ wa kaunti ya Embu uria kurerekanagwo akuire thutha wa guthiĩrĩrĩrwo akĩhitha maabitha wathani aria makoretwo magĩethana na arutwo aria matahotete gucoka thukuru. Riu family ya mũrutwo ũyũ nĩ mũrĩkĩte maabitha ya gũkĩrĩkana ni makoretwo makĩhũthĩra hinya mũkĩrũku rĩrĩa marahĩtana na arutwo taya. Mwandĩki witũ wa Mohoro Gĩtawa wa Njiko na riboti ĩno ya kĩeha. Mũrutwo ũyũ wa form 1 thĩinĩ wa thukuru wa St Alfonso itũũra-inĩ rĩa Kanyagia kaunti-inĩ ya Embu arerĩkana gwĩthara akĩũrĩra maabitha a wathani arĩa mararĩ mũngũrũro-inĩ wa gwethana na arutwo arĩa matacokete thukuru, na kwa ihinda rĩa kiumia kĩmwe ndaramenyekanaga kũrĩa ararĩ o nginyagia rĩrĩ mwĩrĩ wake ũronekanire macani-inĩ wanjĩrĩirie gũbutha. So alipoona anafuatwa yeye akaenda mbio zake, akaenda mpaka akapotea, akawashinda kwa mbio, kwa hivyo hakushikwa. Na wale sasa wakaenda sawa. Sasa nilikuwa nasema tangu siku hiyo mtoto akimbishwe hakuonekana tena. Mwili nimesema alikuwa anaonekana kichwa ikiwa imefura kuliko kawaida. Mahali pengine hatukuona majeraha. So hata zile zilikuwa majeraha ni tumbuizi, sikafikiria ni ile alikuwa anaguzaguza na majani. So si hatuwezi tukajani, nikaona kama ni mtu alikufia huko tu kwa majani. Gershon Bogo uria ni ithe wake mwana giki kia miaka 18 oigite ati njira iria cirahũthĩrwo ni maabitha aya a wathani cirĩ na hinya mũkĩrĩku na kũrĩ na ũhotekeku nĩkĩo gĩtũmi mũrutwo ũyũ aretigĩrire. Watoto wasikimbishanwe na wao, hata kama tunarudisha shule ama wanarudisha shule, watumie njia ya kuita wasasi na mtoto, wawe summoned mbele chief, wawe counselor, wawe counseled, lakini sio kukimbishana na wao. Sababu hii kukimbisha, kuna wengine wanakuanga na uoga kama huyo. Sasa niseme huyo ni mmoja muoga, na mwisho ukikimbisha mtu anaweza anguka kwa shimo ama akutane na njanga lolote. Hamwe na ũguo Bogo nĩetĩkĩrĩte atĩ nĩgũkoretwo na wendia na ũnyui wa njohi mwena ũyũ, arutwo makĩrĩkana gũkorwo nĩmeingĩranĩtie naguo na njĩra nene, koguo gũcũngĩrĩria amwe ao kũng'athĩria mathomo. Alikuwa na tabia zake hizi za vijana hivi ambaye ni fishe kidogo. Sio siwezi sema ati ni mtiifu sana ama ni mzuri sana, ni kama malaika. Ona kũhana ũguo, munini wa county commissioner mwena wa Embu North Frederick Kimani oigĩte atĩ nĩmetereire ũthuthuria wa postmortem, ona gũtuĩka nĩ kũrekwĩrwo aya gũkorwo aroragĩirwo kũndũ kũngĩ na mwĩrĩ wake ũgateo kũu kana agakua kumana na ũhũthĩri wa dawa. Preliminary report ambayo tuko nayo ni kwamba hana alama yoyote
ya mwili, hakuna mahali amejeruhiwa, na kwamba tuna suspect ni kijana, pengine kuna kitu mbaya ambaye alikunywa, sababu pahali alikuwa amekaa, alikuwa amelala mzuri na alikuwa very comfortable. Maya magithi na mbere nake Minister wa Githomo Professor George Magoha athire na mbere na mihango ya guthurima uria mathomo maratwarithio na mbere thukuru itiganite kaunti-ini ya Taita Taveta, na kuria ahithuririe ati thirikari ni iguthondeka ceceni cia wendia wa irembeko cia maniuru kuria aciari thiini wa kaunti itiganite niguo kuhuthia murigo na garama ya guciona no kunyihia gutherema kwa murimu wa COVID-19 mathukuru-ini. Distribute the pads to the children so that they are empowered. Now, when they take them home, whatever happens is not our problem, but we should be able to tell His Excellency the President that the 470 million that has been used to get pads for 1.7 million girls in primary schools has been done. We are not politicians, we are just doing what we have to do. Ngiribotera Kameme TV, Jeta Gitau wa Wanjikũ. Nayo mirugamo ngũrani ya thirikari ĩgiĩ njanjo ya murimu wa COVID-19 ĩgũkorwo ĩgĩkinya gũkũ bũrũri-inĩ no ĩthiĩte na mbere gũtukania Kenya ona thutha wa mwĩhoko mũnene atĩ maũndũ maya gũcokereria o ta mũtugo ica ikuhĩ maya mokĩte o rĩrĩ andũ angĩ 189 mekĩrĩtwo mũkonde gũkorwo na mũrimũ wa COVID-19 ihinda-inĩ rĩa mathaa 24 mahĩtũku gũkũ andũ 3 magĩkua. Ngina wa Wandurwa na riboti ĩno makĩria. Now, moving to address the issues that you have raised, the logistical planning, the training of healthcare workers, the communication that needs to go along that. We are looking at being ready as a country by around April. So in terms of the personnel, in terms of the logistics of doing so, I think we are pretty ready to carry it out. Ne mweri wa keri kana wakana. Nĩ kĩũria kĩrĩa a Kenya mareyũria thutha wa mĩrũgamo ngũrani ya thirikari ĩgiĩ rĩrĩa njanjo ya homa ya corona ĩtanyĩtwo gũkinya gũkũ bũrũri-inĩ. No njuge nĩ wega matũrehere andũ gũtira magĩpostpone every time makauga nĩ maramirehe na makaga kũrehe. Mara tulikuwa tumeambiwa Januari, tena mara tunasikia February kielekea kuisha. Ihinda-inĩ rĩu a Kenya magĩtarĩria mĩhuhu ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtheremio ĩgĩmaine na wagĩrĩru wa njanjo ĩno. Venye nasikia watu hapa najua na deal na watu wengi, venye nasikia wakisema wanasema vaccine yes itakam, but ni aina mbili, itakam fake na original. Hii original idungwa watu wakubwa, watu wakubwa. Ingine idungwa watu wengine wa chini, which iwa affect baadaye. Nile nzuri ni ile inapewa tu watu wase wa US. So mimi ukiniuliza siwezi heri ni kufe. Na kana mũndũ nĩ akamũkĩra njanjo ĩno kana ca. Ũyũ nĩ ũndũ wa gwetererio aingĩ makĩendekithia thirikari kwamba gwĩka igeria mbere ya kũhe a Kenya othe njanjo ĩno. Ndikathecwo. Acio maramirehe mambe mathecwo. Ona mathecwo ũrĩa kũreact mĩrĩ-inĩ yao nĩguo tũkamenya kaĩ tũgũthecwo. No matambite guthecwo tone magithecwo TV-inĩ nya hakwa nyi ndigathecwo. Nĩ matũrehere nyamũ ũrĩa ũgakorwo na wendi wa gũthiĩ gũthecwo tondũ ũmwe nĩ ngathiĩ gũthecwo okorwo nĩ gakorwo ithimĩtwo kĩndũ kĩega gĩkonania nĩ kĩndũ kĩrathiĩ gũteithia mũndũ niĩ nĩ ngathiĩ gũthecwo. Mwenyewe ngĩigua iho kĩndũ kĩa mbere ona ngĩamba kũhinga wĩra nyambe ngũthũke hau nyambe ngathecwo nĩ ũndũ wa wĩra ũrĩa ngoragwo ngĩ. Maya mokĩte o rĩrĩ namba ya arwaru a homa ya corona rĩu ĩcũnĩirie andũ 100,000 thutha wa andũ 189 gwĩkĩrwo mũkonde gũkorwo na mũrimũ ũyũ ũmũthĩ. Aya arĩ gatagatĩ ka andũ 849 arĩa ithimi ciao itabanĩtio rungu rwa mathaa 24 na gũkinyĩria andũ 99,630 arĩa marĩ na mũrimũ ũyũ gũkũ bũrũri-inĩ. Rĩrĩ andũ atatũ makuĩte na gũkinyĩria andũ 1,739 arĩa makuĩte nginyagia rĩu gũkũ bũrũri-inĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wandurwa. Riboti o ya Ngina wa Wandurwa nĩ gũtũhe mweke wa gũkorwo tũgĩikĩria oro hanini tu nĩ tũkorwo tũgĩcoka na mohoro mangĩ maingĩ. Ndũkae kwenyenyia mũtambo no gatithio tũtwĩkĩra.
Mwangi, nafanya kazi pale Katanga Kirwala, kazi ya bodaboda. Naitwa Gabriel Kalioki ama Sadeki. Na wakati mimi nafanya kazi yangu ya bodaboda, nimesikia hii game inaitwa Tatua Tatu, na nimeanza kuicheza na nimekula pesa nyingi sana. Huyu rafiki yangu vile alikuja akanionyesha ka message, akaniambia mimi ni mmoja wale unasikiaga wamesida. Niliona na nikaona kabisa. Nilikula 75,000 na nikafurahia sana. Hii tatua ni ya ukweli kabisa. Hata mimi mwenyewe bado sijacheza, lakini niko na hiyo matarajio hata mimi nitakuja tu kuwa msidi kama yeye. Nimeonyesha mabeste wangu pale kwa stage na nikawaambia hii game ni ya ukweli. Cheza Tatua Tatu ni rahisi kama 1 2 3. Hawa ni wa Jones family last week. Hawa ni hao this week. Kwani kuliendaje? Wa Jones family wali get maximum entertainment for less. Na sahi wako closer than close. Pia family yako wanaweza kuwa close safe wakicheki world class international channels that put the quality back in your quality time. That's what I'm talking about. Go TV Max itawaleta closer mara that. So, upgrade to Go TV Max for just 890 shillings leo. Go TV. Love it. Tumeenda Murang'a County, tumezunguka Nairobi County, tumeenda maeneo ya Kisumu County, tumeingia hadi Siaya na Bondo kule. You have helped Kenyan communities every time you've played Lotto. Mimi na jamii yangu kuwarudishia shukrani kwa vile mmeweza kutufadhili na chakula. Asante sana. Leo imekuwa ni siku ya furaha sana. Tumepata thanks ambayo imekuja kwa wakati mzuri sana. Cheza Lotto unasaidia yule ambaye hana kitu. Asante watu wa Lotto. Every time you play Lotto, 25% goes to the Lotto Foundation, which supports our fellow Kenyans through various causes. Thank you for your help. Together, we are changing lives. Kuma riũa rĩkĩratha tũkarora Kĩrĩnyaga tũgathatha ya nyene nĩ ũndũ wa gũtũhe mũthenya mwerũ. Tũkaunanĩra njũng'wa na atongoria tũkarung'a ndeto cararũkũ iria hiũhĩtie ciande bũrũri-inĩ. Rĩrauga Dynasty na Hasara rĩ nĩ kuga ithuĩ na arĩa. Narĩo ime rĩtanaitĩka tũgakũrehera arigitani. Allergy nĩ mwĩrĩ waku ĩkĩrũa na indo ingĩ. Onjoria ũndũ ũrĩa wa bata mũtũrĩre-inĩ na mwena-inĩ wĩgiĩ gwĩbanga na kĩgĩna gĩa ũkũrũ-inĩ nĩ kwanjĩrĩria thaa ici na kĩrĩa kĩnini ũrona. Andũ a gũtũhe mwĩhoko, mũthuri mwega na mũtumia mwega hakiri-inĩ ciaku, na atarani magatũhe njanjo ya mũtũrĩre. Thaa nĩ wa Kristo na Jesũ augire atĩ I will build my church. Na tũkĩinĩkĩrĩria kiumia mũthĩ wa gatano tũkagwa kĩharo tũkebarita in style. Aiyetone suga mami mukawa kiari Oya tuogotika murata waku Kwĩhitha tũcemanie rĩkĩratha o mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano kuma riũa rĩkĩratha o nginya rĩa hiũhia ciande. No rĩrĩa rĩmwe ta kanua maina kĩhumo mũcera wa mbarĩ ya mũtaĩ gĩtagwo gĩcua Kariuki kuma county ya Nyandarua na no tũgũtonga in Jesus name. Thaa ithatũ na ndagĩka 17 gũkũ nĩ gwa Kameme TV kĩrĩkanĩ rĩa kerĩ rĩa mũtambũrũko wa mohoro rĩgĩtũthiĩ na mbere. Kĩama kĩa manathi gũkũ bũrũri-inĩ nĩ kiugĩte nĩ gũcokereria gũtabania mĩrũrũngano kiumia gĩũkĩte warĩ thutha wa mageria ma gwetha kĩhonia kĩa mathĩna matiganĩte marĩa makoretwo mamagũmĩire kwaga umithio wothe. Kũringana na mwandĩki mũnene wa kĩama gĩkĩ Seth Panyako augĩte thirikari nene na thirikari cia kaunti itikoretwo ikionania kũrehe kĩhonia kĩa ũrĩa mathĩna mao marĩa makoretwo magĩteta nĩmo megũkorwo magĩtuithanio. Reke tũkorwo tũkĩamũkĩra mĩario ya Seth Panyako. Telling you they don't have money and they have been told to get that 4.6 billion
lying in central banks so that they can use for other things. They are saying no, that money is for cowboy contractors. Because they know that is where they get their kickbacks. When you visit these governors in the houses, I can tell you for free, there is no governor's house you will miss to get a contract. Ukiingia utakutana naye kwa mlango ama utakuta wameketi. These fellows are siphoning money. Let them not cheat us. Tumeambia branches zetu ambazo zinaitwa katuzi za chama hiki kwamba kuanzia Jumatatu ijayo tunatarajia maandamano kufanyika katika mikoa zote zile za zamani. Ni wilaya ama ni mikoa? Mikoa ndio province. Kufanyika katika mikoa zote za zamani ili kuonyesha dunia kwamba bado sisi tunashiriki mgomo mpaka wakati ambapo mambo yetu ambao tumeuliza serikali yatatekelezwa kwa mujibu wa mswada au wa mswada ambao utatiwa sahihi na viongozi katika kitengo cha kitaifa. Tena hatujakufa. Hakuna nasi amekufa tangu tuende strike. We are better off be at home. Mkusi alituambia kaeni nyumbani na mtakufa, na ni ukweli. Yes. Na waikari itora ria maige riria ririgiceirie mwena wa Rari kaunti-ini ya Kiambu ni mahoete thirikari kumakira thibitari ya muingi mwena ucio amu makoragwo makiha thabari ndaya guthie gucaria motungata morigitani. Ningi ni moretie thirikari itikire kumateithiriria niguo magie na wiyathi wa matura mao kugia na thibitari cia andu kiumbe ona kana nduka cia ndawa kuna kwa hinda riri gutiri ona imwe. Wanjiko na riboti ino makiria. Gatiba ya bururi ni hete ya Kenya othe wiyathi wa kuiga biashara handu hothe guku bururi-ini angikorwo ni urarumirira watho uria wagiriire. No maundu ni ngurani matura-ini matiganite wadi ya Kijabi ari hamwe na itura ria Maigi kuria matakoragwo na wiyathi wa kuiga thibitari ona kana nduka cia wendia wa ndawa, na no thibitari imwe tu ikoragwo mwena ucio. Waikuruka kuma haha guthi Kijabi kuu ni kwa missionary kuu no Kijabi itawaraga na kuu ndungithie wi muthini guku ni gwa itonga wakana guku gwitu ri geria kuiga chemist kau othigithwo gakahingwo riu nginya riu karigwo atiriri kae ni kiithwe ni maneta tiri o watumenire kana riera riri rigitumena tondu ithu tutiwe ni turorena nako ni turoria twenyihitie taici tutire ni mbeca nyingi muno na riu Kijabi niho hakuhi na ithu na ndituteithagia iri hagigoro biu gutire ona chemist gutire ungeguthuka ta thaici mwana hiuhe guthuka ugendagira ka paracetamol gutire na ndungiiga ndawa nyumba gutire kindu riu no uthie kundu ta Kimende Furayova eherwo muno kimutware Naivasha. Maugite ni makoretwo makigerera mathina maingi magetha motungata ma urigiti ari hamwe na kuha thabari ndaya, na ungienda kugura ndawa mahuthiraga boda kuona thibitari iria koragwo mwena uyu irihagia marihi ma iguru maria aingi ao matingihota gwikinyiria. Guku twi thina muingi muno tondu thaici ta riu ni mwana wakwa arari murwaru ndiramutwarite ndingihota nie mwana wakwa ni ari murwaru Juma na ndingihotire kumutwara thibitari wa Kijabi ndonire arehe hakuhi nani ni Furae kana Rukuma kana Tigoni Kijabi ndungithie ni goro uni ndonete mwana wakwa agikuira barabara-ini. Aikaria maugite no mende kumenya kiria gitumaga matikagie na wiyathi uyu ona kana thirikari kumakira thibitari ya mwingi na mari na mugunda ungia ku thibitari na ari mahumuke. Waigua koho utengeraga nduka ukagura APC kana Njambati ngere hari kuya kurutira wira either ngauke tondu he andu aria makuite guku ni matuthikite andu makiria 5 ndagethoneka na APC Njambati ngere ka kuruta wira kumutwara haha ri ni ngathaga ni agwa tukauma hau atwarwo kuria ninge he ngadari na hense ngadari na mbeca ngadari reke kumukinyia Kiambu ire makuire. Riu ihoya riao ni thirikari nene na thirikari ya kaunti ya Kiambu igwe kiriro kiao na watho uyu ukorwo ukieherio kaimana. No twende thibitari twakirwa ngarau haha haitu maingi ingituteithagia ihakuhi na ithu apart from Kijabi maheo rutha metekirio maige na metekirio nginya maige chemist icio igaikaraga ihingure throughout. Ndingituhe thibitari kwi Mbaũ-ini kwina thibitari wathie Magina kwina thibitari wakinya guku ona turigagwo atirika twitwana twanyau tondu tutire andu matuonaga tutieciragio
twoga ta ici kwaria bahota kuigwa ninge twina mugomo igwe mathina. Ihoya riao riu ni thirikari ya kaunti ya Kiambu kuyukia kiriro kiao na kumakira thibitari wa muingi mwena uyu, na oho makorwo makiheo wiyathi wa kuiga thibitari cia andu kiumbe oro undu umwe na nduka cia ndawa. Kameme TV ngithie na mbere na gukuguriria maria maregariura kaunti-ini ya Kiambu. Njitagwo Wanjiku. Thegio Wanjiku ni undu wa riboti o tugikihoke mateta mao ni mekumuriku na wataramu a urathi wa rĩera gũkũ bũrũri-inĩ maugĩte nĩ gũkorwo na mbura ya gĩthimi kĩa igũrũ ĩrĩa ĩtanyĩtwo gũkorwo ĩkiura kwa ihinda rĩa thikũ 3 kĩrũmanĩrĩrio ũndũ ũmwe na rũhuho rũrĩ na ũritũ mũingĩ. Ataramu acio maugĩte mbura ĩno yumanĩte na gũcenjia kwa rĩera thĩinĩ wa icigo itiganĩte, na icigo iria gũkorwo ikĩhutio na njĩra nene nĩ mbura ĩno nĩ gĩcigo gĩa gatagatĩ ga bũrũri ũndũ ũmwe na gĩcigo kĩa rũgongo rwa bũrũri ta ũrĩa Wambui wa Njũgũna aratũtarĩria. Wa rĩera gũkũ bũrũri-inĩ rugĩte mbura ya gĩthimi kĩa igũrũ ũndũ ũmwe na rũhuho rũrĩ na ũritũ mũnene nĩtanyĩtwo icigo-inĩ cia bũrũri na yaya gũcũngĩrĩria mũiyũro na mwanangĩko wa indo. Ataramu a rĩera maugĩte mbura ĩno yumanĩte na gũcenjia kwa rĩera kwa ihinda rĩa mĩaka 2 mĩhĩtũku na ĩgũkorwo ĩkĩhutia kaunti itiganĩte ta Kisii, Narok ũndũ ũmwe na rũgũrũ rwa bũrũri. Mũtaramu ndagĩtarĩ Mũita akiuga ndĩgũkorwo ĩkiura kwa ihinda iraya. Mweri-inĩ wa Januari ũrĩa wĩrĩgĩrĩirwo gũkorwo wĩna ũrugarĩ mũingĩ, no nĩ hakoretwo na ũndũ wĩtagwo La Nina thĩinĩ wa maria marĩa metagwo Pacific, na nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio gũgakorwo kwĩ mĩena ya Africa ĩragĩa na mbura, na kahinda-inĩ gaka gũkoretwo kwĩna mbura mĩena-inĩ ya rũgongo thĩinĩ wa Tanzania. Maita maingĩ mwambĩrĩrio wa mwaka gũkoragwo kũrĩ na riũa ihiũ. Mũita akiuga mogarũrũku ta maya nĩ makoretwo makĩonekana, na haha akahoya andũ arĩa marĩ icigo-inĩ iria ikũhutio makorwo makĩharĩria gũthama nĩguo gwĩthemana na mĩtino ĩrĩa ĩngĩkorwo ĩkĩyumĩria. Na mbura ĩno tũrona ta ĩngĩkorwo ĩrĩ ta makĩria ma milimita 100 thĩinĩ wa mũthenya ũmwe. Koguo andũ arĩa me mĩena ĩyo nĩ makwenda marore mũno hihi gũtikaumĩre maũndũ ma kĩguũ kĩa maĩ nĩguo matikahote gũkĩgĩa na hathara. Ona kũhana ũguo, arĩmi marerwo kwaga kwĩhoka mbura ĩno amu ndĩgũkorwo ĩkĩoya ihinda iraya, na ũguo ti mbura ĩngĩhandĩrwo irio, gũkũ makĩũrio gweterera ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Tũtanyĩte yumĩre rũciũ na hihi gũkinyia Jumapili ĩkorwo ĩgĩthira mĩena ĩyo ndagweta. Koguo ti mbura ĩngĩkorwo ĩkĩhũthĩka thĩinĩ wa maũndũ ma ũrĩmi. Ona gũkĩrĩ ũguo Mũita arauga to gũkũ bũrũri-inĩ mbura ĩraura, kuona mabũrũri mangĩ ma Afrika ta Tanzania no makoretwo makĩamũkĩra mbura ya gĩthimi kĩa igũrũ. Kuona maũgarũrũku ma rĩera na nguga atĩ ti maũndũ mageni mũno, ona gĩtuĩka maũgarũrũku ma rĩera nĩ makoretwo kuo thĩinĩ wa mũhuro wa riũa, no na ningĩ maya nĩ ma kawaida. Mbura ya gĩthimi kĩa igũrũ nĩ ĩtanyĩtwo gũkorwo ĩkiura icigo-inĩ imwe gũkũ bũrũri-inĩ, ona gũtuĩka arathi a rĩera marauga rĩrĩ tirĩo ihinda rĩagĩrĩru rĩa arĩmi gũkorwo makĩhanda amu ndĩgũkorwo ĩkĩoya ihinda inene. Ngĩribotera Kameme TV kuma kaunti-inĩ ya Nairobi, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna. Wambui wa Njũgũna nĩ ngatho nĩ ũndũ wa riboti ũngakĩhoka arĩmi nĩ makorwo magĩkĩiguĩra nawe ũgĩkĩrĩ mũciĩ ũgĩkorwo ũkĩharĩria nĩ amu nĩ gwagĩkĩrwo mbura ya munĩko ĩgĩkĩrĩ njĩra. Kwa ihinda rĩrĩ reke tũikĩrie oro rĩngĩ tũkorwo tũgĩcoka na mohoro mangĩ maingĩ, ndũkae kwenyenyia mũtambo. Twina bidders last week tareke tumamenye ngurite nduthi na mbere yari the few 1069 nĩ ngurite nduthi na hauro na bidi yakwa yari 953 nĩ ngurite nduthi na bei ĩrĩa yathĩ mũno
ya 1488. Da bidire nduthie no na bid number 748 no ya unique and the lowest. Da bidire nduthie mwena 1586 na ngituika wa kumigura. Ndathire auction ile ngikirwo ni kwena indo cia bata. Na ngirwo ngigirire bid 1265. Da bidire na bid ile yari thi ya 2164. Ni ndigurire nduthi yakwa ha na bei ya thi 455. Ndegurire nduthi no kwa hauro na ciringi 2594. No way iguera kiuria nigiki, how low can you go? Ugithie nginya bid now. Nyumba njega yonekaga na mabati maria gititwo namo. Mabati mega ni maria makoragwo mathondeketwo me ma gutura na magemu. Tuthondekaga mabati ma gikiro kia iguru, mabati ma gutura miaka meingi na mathaka. Ataramu aitu makurengagira mabati kuringana na size iria ukwenda. Watu wane kugita wicirie Penta Mabati tondu tukoragwo na mabati ma kugita nyumba yaku kiumbe ya guikara, estates ona nginyagia nyumba nene cia makambuni. Ithue Penta Mabati tukuheaga warranty ya miaka 15. Kugura urabatara kurea 50% deposit, balance ukareha twakinya mabati hakuja. No tuheanaga free delivery guothe bururi-ini. Ihinda riri ni turendia profile mabati na thogora wa offer wa shiringi 650. Nyumba ni mabati na mabati ni Penta. Niwirigagiria kana kunyotera thenema mwaki. Kimemshika tumaitaka hivi na leo mtoto wangu tu. Mazoto fasta basi kuweza kuchukua hapa. Riu Kameme TV muthegi wa ruriri nirakurehera thenema moto zaidi. Tanze sasa mtazamaji mtaani shusha. Mtaani manzena kuambia ni kitanzi. La. Ni o muthenya wa kiumia nginya muthenya wa aramithi ciehanda thaa 4 cia utuku. Unaona? Lazima tuweze kukutengeneza kidogo. Hapa kuna kamodha fulani, kamodha kakamwambia ndo watandike waache kukuambia vibaya. Wanakuambia watakuunda kitu gani? Naguo muthenya wa Jumamothi ni ciehanda thaa 10 nginya thinashara cia hwaini. Bas. Na riu thenema ici urirehagirwo ni the one and only DJ Junior the Hindi. Ikereka nĩ rĩa gatatũ ceceni nĩ Kameme TV. Reke tũthiĩ na mbere. Mũtongoria wa bũrũri wa Amerika Joe Biden nĩekĩrĩte kĩrore mawatho matiganĩte 15 nĩguo kweheria na gũteanĩria mamwe ma mawatho marĩa mahĩtũkĩtio hĩndĩ ya wathani wa Donald Trump no rĩo reherire wabici-inĩ ya president wa Amerika muthenya wa ira kũrũmĩrĩra kũhĩtithio kwa Biden na kũiyũkia gĩturwa gĩkĩ. Mamwe ma mawatho maya arĩ hamwe na gũcokia Amerika thĩinĩ wa wĩiguano wa kũgacĩrithia marĩa matũrigicĩirie gatagatĩ ka mangĩ. Mohoro wa gunya na riboti ĩno makĩria. Biden Jr. do solemnly swear. Ndagĩka nini tu thutha wa kũnyuithia mũmata mũtongoria wa 46 wa bũrũri wa Amerika, Joe Biden arekĩrire kĩrore mawatho merũ 15 na kũgarũra mawatho mekĩrirwo hĩndĩ ya wathani wa Donald J. Trump, akĩhinyĩrĩria ndarĩ na mahinda ma gũteanga harĩ thabarĩ ya gũcokia riri wa Amerika maitho-inĩ ma thĩ ũndũ ũmwe na kũng'ethanĩra na kĩng'ũki gĩa COVID-19 na kĩrĩa kĩgũmĩire Amerika na njĩra nene gũkĩringithanio na mabũrũri mangĩ thĩinĩ wa thĩ. We're entering what may be the toughest and deadliest period of the virus. We must set aside politics and finally face this pandemic as one nation. One nation. Biden arehĩtithirio kuoya ũpresident wa Amerika kuma kũrĩ Trump ũrĩa ũtanekinya igongona-inĩ rĩrĩ kũrũmĩrĩra ũhotani gĩthurano-inĩ kĩnene kĩa mwaka mũhĩtũku na kũrĩa mũnini wake Kamala Harris
arehĩtithirio na gũtuĩka mũtumia wa mbere kũiyũkia gĩturwa kĩa mũnini wa president wa Amerika. This is America's day. This is democracy's day. A day of history and hope, of renewal and resolve. Aingĩ makĩgweta gĩkĩ ta kĩambĩrĩria kĩerũ harĩ gũcokia riri wa Amerika ta bũrũri ũrĩa wĩ hinya mũno thĩinĩ wa thĩ. Gũkũ mamwe ma mawatho marĩa Biden ekĩrĩte kĩrore arĩ hamwe na gũcokia Amerika ũiguano-inĩ wa kũramata marĩa matũrigicĩirie gĩa Paris. Na kĩrĩa Kenya nĩ memba wa kĩũndũ ũrĩa ũtanyĩtwo kũnyitĩrĩra mabũrũri ta Kenya harĩ kũgacĩrithia marĩa matũrigicĩirie. I know speaking of unity can sound to some like a foolish fantasy these days. I know the forces that divide us are deep and they are real. But I also know they are not new. Watho ũngĩ Biden ekĩrĩte kĩrore nĩ gũcokia Amerika rũhonge-inĩ rwa WHO thutha wa Trump gũkorwanĩrĩire kweheria Amerika. Ũndũ ũrĩa wamũkĩrĩtwo na moko merĩ nĩ mabũrũri maingĩ na makĩria marĩa magunĩkaga na njĩra nene kuma ũnyitĩrĩri-inĩ wa WHO. Kenya na Afrika yothe yarĩ amwe ao. In this place, let's start afresh. All of us. Let's begin to listen to one another again. Hear one another. See one another. Show respect to one another. Politics doesn't have to be a raging fire, destroying everything in its path. Every disagreement doesn't have to be a cause for total war. Igũrũ rĩa ũguo Biden nĩ ekĩrĩte kĩrore watho mwerũ wa kũrũgamia waki wa rũthingo mũhaka-inĩ wa Amerika na Mexico. Na ũrĩa ũratabanagio nĩ thirikari ya Trump ũndũ ũmwe na kweheria watho wa kũgiria raia a mabũrũri ma gĩithĩramu kũgĩa na Amerika hamwe na mangĩ. And I pledge this to you. I will be a president for all Americans. All Americans. And I promise you, I will fight as hard for those who did not support me as for those who did. Mawatho maya arĩ o kĩonereria kĩa mwerekera ũrĩa wathani wa Biden ũtanyĩtwo nĩ kuoya. Gũkũ mabũrũri ma Afrika na thĩ yothe magĩcokwo nĩ thayũ kuona ũnyitanĩri na Amerika rĩu no ũcoke ta hau kabere. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mohoro wa Gunya. Reke tuikare oro riboti-inĩ ĩyo na mamirioni maingĩ ma andũ thĩinĩ wa thĩ nĩ mararũmĩrĩire igongona rĩa kũhĩtithio kwa Joe Biden na kĩiyũkia ũtongoria wa bũrũri wa Amerika arĩ president wa 46 kana 46 ũmwe wa arĩa mararũmĩrĩire igongona rĩrĩ nĩ Jonathan Rotino wa ũkũrũ wa mĩaka 32 na kũrĩ Rotino Biden nĩ ombire mũthingi mũnene thĩinĩ wa mũtũrĩre wake na njĩra ya kũmũnyitĩrĩra kĩmathomo ta ũrĩa Wanjirũ wa bũrũri aratũtarĩria. Igongona rĩa kũhĩtithio kwa Joe Biden arĩwe president wa 46 wa bũrũri wa Amerika mũthenya wa ira nĩ rĩrarũmĩrĩirwo nĩ mamirioni maingĩ ma mũingĩ kuma ituri-inĩ itiganĩte cia thĩ. Mwĩhoko wa mogarũrũku marĩa magũka na ũtongoria wa Biden ũkĩonekana gũcanjamũra mũingĩ bũrũri-inĩ wa Amerika na mabũrũri-inĩ mangĩ. Na mairo nyingĩ kuma mũciĩ wa Washington DC kũrĩa igongona rĩrĩ rĩrahanĩkaga nĩ gĩtũũra-inĩ rĩa Lang'ata kaunti-inĩ ya Nairobi, na gũkũ nĩkuo tũrakora Jonathan Rotino akĩrũmĩrĩra na kinyi marĩa marahanĩka bũrũri-inĩ wa Amerika. That I will support and defend. Kihumo kia ngwatanĩro ĩrĩa ĩrĩho gatagatĩ ka Rotino na President Joe Biden kĩratũhe mbica njega ya gĩtũmi kĩrĩa kĩramũcũngĩrĩria Rotino ende kwaga kũhatũkwo nĩ kaũndũ ona kamwe ka marĩa marahanĩkaga. Ushindi yake sana kwa sababu vile niliwaambia wakati ule mwingine, mimi niko hapa saizi, niko kwa hii nyumba naishi saizi kwa sababu ya support ambayo niliweza kupata kutoka kwa Joe Biden. Ni kupitia mimi kukutana na yeye ndio niliweza kumaliza masomo yangu. Rotino na ũrĩa umĩte kaunti-inĩ ya West Pokot arĩ na ũkũrũ wa mĩaka 33 na athomeire kothi ya ũkinyanĩria wa ngwatanĩro gatagatĩ ka mabũrũri thĩinĩ wa University ya USIU, na tũkĩaranĩria nake nĩ aratũhithũrĩria atĩ nĩ arĩ na wendo mũnene wa gũkorwo akĩenda gũthiĩ igongona-inĩ rĩrĩ, no ũritũ ũrĩa umanĩte na mũrimũ wa COVID-19 nĩ ũratũmire ithabu rĩa andũ arĩa makoragwo magĩkinyia makorwo makĩnyihanyihio, na Rotino ndararĩ na
munyaka wa andu atare aria marahetwo kanya. Ilikuwa azimio yangu kwamba nilikuwa nataka kusafiri kwa hii inauguration, lakini kama vile meona vile maneno imekuwa, kumekuwa na maneno mingi sana. Hii corona imezidi huko Amerikani, watu wengi sana wanakufa kila siku, na pia tumeona insecurity. Hata tukiongea saa hizi Washington DC yote imefungwa, hakuna mtu ambaye anakubaliwa kuingia na kutoka. So vile meona pia hapo ni kwamba watu ni wachache mno, hakuna watu wengine wamealikwa kutoka nje, ni watu wachache mno, so singeweza kuhudhuria. I, Joseph Robinette Biden Jr. do solemnly swear that I will faithfully execute na guthikiriria miario ino ya Biden na kiria mwihitwa Rotino ndangirahithire gikeno giake, na hihi gikeno giake ni kumenya ati riu ari na ngwataniro na mutongoria uria uri na hinya munene muno thiini wa thi. Nimekuwa nikifuatilia sana kwa sababu hii ni uhusiano ambao umeendelea hata baada ya mimi kumaliza shule, na yeye vile alikuwa pia akifuatilia maisha yangu vile nilikuwa naendelea, na mimi pia ndio nimekuwa nikifuatilia yake. Na ni furaha sana siku ya leo ya kwamba yeye amekuwa rais, na najua kwamba kama aliweza kusaidia kijana kutoka Kenya, kutoka Pokot, najua kwamba atafanya kazi kwa watu wa Amerika. Kwa ihinda riri mwihoko wa Kenya ati riu ni akugia na mweke wa kugena bururi-ini wa Amerika acemanie na President Biden, no meririria make ni korwo undu uyu no ukinyanire na ihenya uria kwahoteka. Natarajia kwamba nitaenda na nimwambie asante, lakini kwa sasa tu nitasema asante sana, nashukuru kwa yale yote ambayo walinifanyia. Utana uria Rotino nirio ni Biden uronekana kumuhe githomo kinene to gia kirathi tu, indi nginyanagia kia muturire wake. Amwakoretwo akihuthira uhoti uria ari naguo guteithiriria mbeũ njithi kuma kaunti-ini ya West Pokot, na aronekana kurumirira makinya ma Biden uria wendete gutuika mutongoria wa Amerika kwa ihinda ria miaka 20, kuona kioneki kia Rotino ni kugia na kanya ga gutungatira muingi iturwa-ini kia kiuteti matuko-ini maguka. So inanipa motisha sana na namfuatilia. I look up to him na najua kwamba in future maneno tu itaonekana. Ngiribotera Kameme TV, ritura kwa ni Wanjiru wa Foro. Riboti njega Wanjiru wa Foro, ni ngatho ni gutuhungira riboti ona tugakihoka gikiumbuka guthie kuria aragikiuga ndagagutigana thutha. Ni njini rumanirira rugano rwake kwa ihinda iraya. Tugithie na mbere, muruti umwe wa wira wa kambuni ya Media Max uria wahurukire tariki 14 mweri uyu ni ahurukirio kwa mucitura-ini ria Kiamba kaunti-ini ya Kiambu. Joshua Ng'ang'a wa Wambui arari mwerekeri na kana muheani mwerekera thiini wa mohoro ma ceceni ya Kameme TV kuria gutura ririkanagwo ni wira wa mwanya uria ararutaga, na andu a nyumba yake ni mamugathiriirie ta mundu urari mwirutiri na njira nene muno makiria guko aria mararutaga wira nake thiini wa kambuni ya Media Max makiuga ni morwo ni mundu wa bata. Ati mundu o ni njetaga gatoria na kimenyithia kwena hinya umothe theri ucio rwimbo so ithuothe ni njetaga Margaret wa Mwangi nigetha icakae gwiciragia ni wega heane apology tha ici cia I'm leaving. You never said goodbye. You were gone before we knew, and only God knows why. In life, I loved you dearly, my son, and in death, I still love you. In my heart, I hold a place that only you can feel. I broke my heart. It broke my heart to lose you, but you didn't go alone. A part of me went with you. The day God took you home, we, your family, we will miss you. Called us one by one, the chain will be linked again. This is all where we are all heading to, only that our times are different. Fare thee well, my dear
lovely brother. I miss you. Josh turutete wira nake kwa ihinda ria kuma 2017 kinya ndagika ya mwisho na kira ingiuga ndikwenda kwaria muno tondu twonaria nake maundu maingi ma muturire ma kiwira na ona muthenya wa mwisho rira twaririe nake horo wa wira. Josh arari mwanake muhoreri njugaga gakone waganu utumaga andu makue tungiakuire mbere yake tondu mwanake uyu arari mwanake muhoreri mwanake utarahitagiria andu ni ihoya ritu ni andu makorwo makihuruka makinyia miaka igana na kwambatira na toguo mwakigwa jetagwo Gathoni wa Ng'ang'a turarutaga wira na Josh arari director na tutingiraingirire gwika mohoro atariho kana mena mundu gwitwo Chamo na twina maithori maingi muno na kigiriko kinene muno tukiuga ati muthenya wa umuthi twahurukia mundu tuwaire nake miaka guthi kuhutia kenda na hena maundu maingi muno mangiugo tondu no mukiuge ithu andu ethi anga tutiaragia tutiekaga atia no ngakiuga atiriri na ithu twoka kuri inyuiri mugeka atia mugatuthikiriria. I took you through and a smile of relief that you gave, it's that of a doctor who has just found a cure for corona. You are very happy. Gutiri undu tugakiuga arokihuruka uhoro na uroringi ceceni ya Kameme TV ni akiurwo ni mundu wa bata na muno makiria thiini wa metheno ya mohoro. Tugetigana na icio ni ati mitego ya kuhitana na nyamu cia githaka iri koretwo igitharikira muingi maturaini matiganite kaunti-ini ya Kirinyaga riu ni gathikitwo ni maabitha ugitiri manyitanire na maabitha kurora nyamu cia githaka mwena ucio. Ikinya riri tacukitio kurumira mateta maria makoretwo magiikio ni muingi mwena wa Kienderi, Gathombo na Kagaita kugira ceceni ya Kameme TV na kuria andu eri marikitie gukua thutha wa gutharikirwo ni nyamu ici. Wainaina wa Kiarie ni mwandiki witu wa mohoro kuma Kirinyaga na ni atuharirie riboti ino na njira ndikiru. Mateta maikaria matura ma Kienderi, Gitumbu na Kagaita kaunti-ini ya Kirinyaga megie nyamu ya githaka iri ikoretwo ikimatharikira riu maronekana gukinyira matu ma thirikari na umuthi maabitha ruhonge rwa ugitiri hamwe na KWS ni mekinyirie mwena uyu niguo kugia na mbica theru ya ugwati uria ung'etheire aikari ya guku. Gukinyeria riu andu eri hari mugwanja aria matharikirwo ni makuite na mayuno muno makuite na namba nene. Munini wa County Commissioner Daniel Ndege akiuga ni marikitie gukurana nyamu icio na magathondeka mitaratara ya kugitira muingi aria ni hamwe na maabitha KWS gutumwo mwena uyu na ningi mitego ya kunyita nyamu icio kugathikwo. Na issue ya mtego tutaweka kila mahali ndio tuweze kukapsha hiyo mnyama. So hiyo ndio letu, na pia kuweka askari waweze kuwa karibu na wanadamu. Yes. Ndeto-ini igi uria aikari aria mahutitio megukorwo makirihwo, murugamiri wa ruhonge rwa KWS mwena uyu David Naritaman augite kuri na mitaratara ya ikurumirirwo wona nyamu icio cianyitwo. Tutapigana na wao kwa kuweka mitego na hata watu binafsi wakisiona wanaandamana nazo wanahakikisha ya kwamba zimeweza kuuliwa. So hiyo ndio shughuli zinaendelea, na pia vile nimewaambia madaktari wa veterinary walianza hiyo shughuli ya kuchanja umbwa paka. Hata sasa wanaendelea kuchanja wale ng'ombe ambao wameumwa na hawa wanyama. Ciumia igiri hituku niguo ceceni ya Kameme TV ya murikire ndeto ino na mwihoko riu ugitigara kuri aikari ya guku ati ndeto ino ni gukinyia muthia na ihenya ta uria kwahotekeka hatari muoyo wa mundu kana mahiu mangikura kana kugurario. Tueleze ni njia gani au watu watafanya ili wapate compensation, kwa sababu tunasikia kuko na watu wanapatiwa compensation au watu wajui ni fomu gani wananjaza, hawajui fomu wanatoa wapi, hawajui ni nini inaendelea after ile kitu yako kuwa imekuliwa na buzi ama ngare ama nini. Vizuri tushikane pamoja ndio kukitanwa
mtuambie vile tutakuwa tukisaidika haraka iwezekanavyo. Kwa hivyo naweza kusema tena, wana DC, ni vizuri tuangaliliwe hiyo maslahi ya hiyo wanyama. Handũ-inĩ ha Kameme TV kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie. Na kwa ihinda rĩrĩ twĩtĩkĩrie tũgĩkĩre gaturumo mũtambũrũko witũ wa mohoro twĩkiuga nĩ ngatho mũno makĩria nĩ ũgambanĩrĩirie hamwe na ithuĩ. Niĩ ngetwo Nungari wa Kamau tũgĩkiuma na wa Ngũi wa Mwangi. Ũmũthĩ ngũnyitĩrĩire mwaro wa Gathoni wa Ng'ang'a. Mũthenya wa rũciũ mũgakorwo na Kuria wa Gĩcimo ũndũ ũmwe na Gathoni wa Ng'ang'a. Kĩna ũtukũ mwega. My name is Penina. I got a message about this food relief, and I do really appreciate for the situation of the pandemic we are living. They have come now to share with us this food relief. So I have a business, but it's not really doing that well, that much. We are really trying. We are getting actually so little. As I'm departing, I want to really appreciate, as a deaf community member in Kibera, thank you so much for all these things you have given to us. Unaona njaa, ninadikia njaa, leo nitatiba. Leo nitakula. Atandi. Ninataidiwa chakula, nende ngakule. Kodebo. Ni muvea muno. Nondo wako newe leo. Ni muvea. Atandi. Hihi wena kiuria kana woni wigi umemerekia wa Kameme TV. Ntuma kiuria kana woni waku kuhitukira SMS ya 21182, Facebook Kameme TV Kenya, Twitter @Kameme TV Kenya, kana wandike email info@mediamax.co.ke. Ninaitwa Emilia, ni benki Nyala, changamuka, cheza loto. Nafanya kazi huko Kiserian, nafanya kazi ya kuchunga. Kutoka 2019 sijashinda, hiyo ndio nikajaribu, nikacheza, nikakuja kushinda mwisho. Nilikuwa kazi usiku, venye nilipigiwa simu nikasherekea, nikaruka, nikaambiwa uende ngoje milioni inakuja. Milioni 1.1 ndaendelea kujenga, ninio ng'ombe, mbuzi. Sijaoa, nitafute bibi sasa nikuwe na familia. Wakule hizo mali yangu. Si bonus nimepata, ndampatia marafiki, kini nimpatie ndugu yangu hata ninio ng'ombe 2 na mbuzi 3 hivi aenda kuchunga. Ambia wanyachacheza, muendelee mcheze, mjaribu kabisa, mtaendelea mtakula milioni Saturday. Changamka cheza loto. Kameme TV, muthegi wa rũrĩrĩ. Gũkũ kwa mũciĩ wa Kĩgoco. Kĩroto we nakĩo nĩ ta mũtumia na nda. Nakĩo Kĩgoco nĩcio irio cia Ngai. Nikio Kameme TV irakwĩra Kĩgoco live band ĩtongoretio nĩ Martin wa Jane. O mũthenya wa Jumaa kwanjia thaa 4 cia ũtukũ nginyagia thaa 7. Kiumia thaa 7 cia mũthenya nginyagia thaa 9. Kameme TV, muthegi wa rũrĩrĩ. Ukoragwo uri utuko wa mikwekwe gikeno sioloti korota